amukira ciakwa ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya urigitani wa dawa cia kimerera ire ikoragwo irugamirirwo ni thibitari wa Kim Herbal na oro muthenya wa umuthi tukona Dr. Mathias uri ukoragwo gitutara agatufundithia na tukamenya maundu maigana na megie ugima mwega wa mwiri witu mbere da nyambe ndumunyite ugeni guku kwa Crystals TV nigetha twambita fire na njira njega na njira mwanya daktari uhoro waku ndageitheka thank you muno ni guka thank you geithia mwirori bere ni gukugeithia mwirori witu wothe uratwirorera ndagagikwira guku ni gwa Crystals kuria tukurehagira ndumiriri no itu ikoni ugima wa mwiri na nire urehagirwo ni kliniki cia Kim's Herbal and Nutrition Clinic thibitari iria cihotanire kuhetukira urigitani wa dawa cia kimerera gopu haguri ni ukuya karamu na karatathi na nigetha tutwarane na nigetha withio kiandikaga maundu maraingi gutara na maria mangi utangihota kumathikiriria gwiciria ni tugitwara ko twi hamwe nawe karibu sana thank you muno mwiroreri ukikorwo ina kiurio giothe ndumiriri igiri ithatu kifugo kana korwo gitugurira thimu namba ya thimu ni kifugo mugwanja 14 kifugo wakorwo kiaraniria na Dr. Kim mwako mukimenya maundu maigana na megie ugima mwega wa mwiri Dr. Mathias muthenya wa umuthi ngoda tukorwo tukiaria uhoro wigie ironda kana mirimu ya nda maita maingi gwiciria urura tungenda kuga wanyu ni atiriri gwiciria kurikana na research ile jikite population ya andu aingi nira makoragwo na mathina manda na tukiaria uhoro wa mathina manda ri twaria uhoro wa mathina manda kwe mara manyitaga kuma mwana munini o nginya mundu munene na ne kwiraga wega mwiroreri witu ni ati hindi yothe wanakorwo wi murwaru over 90% ya mirimu iri ukoragwo nayo yajagiriria nda a very good example taru hindi ria urario ni mutwe ni kuna andu angi mariagwo ni mutwe ukona mundu arameria pain killer no ngagikwira atiriri hindi urario ni mutwe ukoragwo ki indicate problem thiini wa nda through indication mutwe uga sense na njira ya kuhura na nikio tukwiraga atiriri ni wega kuroraga nda yaku na riu wona warora nda yaku ni ukorwo ugikara muikarire uria fati gukorwo ugikara number 1 ni atiriri ni kuna andu ingi muno makoretwo na mathina manda ugakoraga mundu ungi aturaga ibaganda ugakoraga mundu ungi aturage na gas gitathiraga ona ugakora ni kuri mundu ungi uturagwo ni rwa rwanda ni kuri mundu ungi uthia kioro kiombo kira sana ni kuri mundu ungi uthia kioro gitweku no ndari agia na ihinda ria kwenda kumenya ni thina uriku ucio uramuthumbura na nikio igwa tugikwira atiri ni wega ugathi ukona ndagitari na nigetha ugathimwo ukarorwo niki kirakorwo iguthumbura tari umuthi uturaria nawe mwiroreri witu ni kuri andu ingi muno makoretwo na problems cia mathina ma mirimo ya nda especially ironda cia nda na ironda cia nda ni igiite andu ingi na njira nene muno na ugakoraga andu ingi ni makoretwo na problem iyo kwa ihinda iraya ironda cia nda ikwaita maingi koragwo ci mithemba itatu ni tukoragwo na duodenal ulcers ni tukoragwo na gastric ulcers na ni tukoragwo na peptic ulcers na maita maingi ungi agucikura na ironda ici na muthemba wacio no ukoragwo githinio ni undu kanyuaga dawa cia thina uria utari naguo ndagitari no nyendu korwo kimenya atiriri mirimu ira tukoragwo nao ya ndari ikoragwo irehetwo ni thina umwe kana korwo irehetwo ni mathina matiganite mirimu ira ikoragwo thiini wa ndari mostly iragwo ni mathina matiganite tondu tari uguo ri ni kuri mirimu irehagwo tari mirimu ironda cia nda irehagwo ni bacteria twitaga pylori Helicobacter pylori na ni kuri kiri mathina mangi manda tari igunyo cia nda itikiragwo ni pylori no maundu maingi matiganite mara matumaga nda ikorwo ina problem no nikio twiraga mwirori witu tukamwira atiriri watho wa ndagitari ni ugwitikiritie thutha wa mieri 3 ukanyuaga dawa cia minyo kana dawa cia njoka cia kunina igunyo cia nda na thutha wa mieri 8 ri ukanyua dawa cia guthambia nda hau ne maundu meri matiganite ni kuna ngurani ya deworming na ni kuri ngurani ya detoxifying to deworming ni ku dispel minyo no when you are detoxifying urathambia colony yothe na mara mothe guthikinya rectum ine yaku thengi muno hau no ni kiogwe nyendete gwikara gitini kiuto ni ukorwo gituhe umenyo ati ni kuri ngurani ya kunyua dawa cia menyo na guthambia nda ni after mieri 8 daktari hingida ukorwo githambia nda ri gukorwo gihuthira ki kana hihi ni hari dawa fata specific ya guthambia nda ukira guthambia nda yaku ri ni kuri dawa specifically cia guthambia nda na nicio twitaga ni detoxifier na dawa icio ri ubati gucihuthira o thutha wa mieri 8 after every 8 months ukanyuaga dawa icio tondu hindi urathambia colony yaku from the esophagus guthi gukinya thini wa rectum ni uthambagia mara maria mothe tariu muthi ni kuri andu matura na problem tunu matika detoxification ya nda ugakora mundu ni agina problem ya colony
ona ngakoraga kona kuri mundu ugikinya tha ici aturaga na hemorrhoids toro ni agire na infection na bacteria njira ya kioro ona ngakoraga agikwira agithie bata munene ri ni iguaru na ni athia kioro kina thakame problem icio thikosa ngone ukoro rectum yaku ina problem na ndio gibati kunyuaga dawa cia guthambia koroni iri riothe na kunina mathina maria mothe kuri ungirake uturaga thinagio ni malaria na typhoid igaturaga resistance ugatukutwara mundu ucio athethoreka muthi typhoid rucio kahona okegacoka na mundu ja turaga ni nyuaga dawa cia typhoid no akarigwo ni thina ucio tathiraga ni ngai kwira atiriri ikaga detoxification ya mwili wako no ikaga detoxification ya dai yothe na koroni ri ni dawa icio ni ciragaga bacteria ciothe na infection igikorwo ithini wanda na kuma hau mathina ta macio ni makomaga gukora ihinda ringi no gako gikara maisha maria mabati gukorwo gikara ere no makuga mena tugunyo ndari hi tugunyo tuturi hago niki maita maingi gunyo cia ndari ni kosagwo ni undu wa maundu matiganite murire muru na kuriaga indo tarorete uri ibati gukorwo ihana taru andu ingi ni mari magwone kuhuthira hygiene ya murire wa irio ni kuri mundu tha ici ukoraga mundu ucio wona we wathie thoko kana woimira haria bara uthio ugakora matunda macio uriaga na ndumathambitie umenye ndira matunda moima mugunda ni kuri na tutambi tugutambaga na tungi tutikoragwo turi twega thini wa ugima wa mwiri riu ndiro tarethamba ka guthambia moko maku wega ri ni ukoragwo kirehe mathina maingi maigunyo cianda ni kuri andu angi makorwo na problem ta atumia ugakora nginya atumia na muhariria wao wa irio maraharagirio na njira iria tagirire ugakora mundu ni igirira iria riko ni iria arashamukia iria riria wona igira ria njia kwambatia muhoyo akaruta ati ni ria shamuka ritikoragwo rishamukite na niko tukwira mwiroreri witu ugishamukia iria ubatiria wona riambatia muhoyo igathi ndagika imwe cokia riko wacokia riko ni gutheruka ritherukaga na ni atheruka ria kinya degrees iria ciagirire ni yuragaga kindu ogothe kikorwo gituma kiega thini wa iria riu okorwo ni ta muhariririe wa nyama atumia ingi ni makoretwo na mathina manda ni tondu ona murugire wao wa irio marugaga nyama na njira iria tagirire aingi maria nyama njithi na ukora mutumia ni ahagira nyama riko nyama iria ona ititite thakame agarura maita matatu akaria nyama inya ati ni kurora ararora cumbi hindi raria ri no ukorwo ng'ombe yo ri yuma na ringworm ithe twanya na riu ndi wale nyamira ina ringworm ri ithe twakire itugunyo turia no gakoraga na kana rura maciraga nyama ndo turia nyama wakora nyama ingi yuma na thakame nyama ingi ti heu na riu mathina macio mothe ni mokaga uguo na ria mucio magituma mundu agena igunyo cianda na gakora mundu ucio ni agire na mathina maingi ni kura andu magiagwo ni amoebas na amoebas ni mutukanio wa igunyo ciothe ni kuri ringworm ni kuri hookworm threadworm icio ni nyingi muno oguo icio ciothe ri nicio tucitaga amoebas riu ni tugunyo tuingi mitukanio ya tugunyo tu tugagitana ritwa rimwe mundu angineneherwo muno kana murimu wa nda ungineneha muno ungicungiriria mundu ukorwo e murwaru maita maingi murimu wa nda kana mathina ma nda magikorwo me maingi ni matumaga andu ingi magia na complication na makorwo at long last mundu ucio nege na thina muingi muno tari uguo turaria nawe ni kuri mwiroreri witu wi haha ani turone gathina kanini kada agikarekereria na hindira karekereiria ri ni amuico gathire gakinya into the chronic stage gakigaruruka gagituika ironda cianda taru umuthi uturaria andu ingi ni marakoma thibitari ni undu wa ironda cianda ugakoraga ni mundu ucio araraga akiuga ni undu wa kunyitwo ni hyperacidity gesi nyingi yumaga thiini wa nda ona ni kuri mundu wi haha uguo agikwira ati we ndari ya kindu kihehu irio hehu rucini na no kuri na mundu ungi wi haha nake akwiraga atiriri angihunwo ni muruki wa irio mundu ucio akaigwa ndani aimba na ni ahuna na no kiona nginya umuthi uyu andu ingi ni maingagira ngari-ini ugakora mundu ucio ikaga hakuhi na dirisha tondu wona athi na ngari iyo ri ni iguaga ngoro yake ni achafuka na mundu ucio akaigwa gutahika na kira kiratuma atahike ti kindu kingi tondu ngari ni irathie na ngari ni irahuthira beturu na ki kamuruki kau kanini ka muhutia hanini mundu ucio akaigwa ngoro yake ni yathukana na riu ri kindu kira tukimeraga ni atiriri oikorwo ni ukoretwo na mathina macio manda ni ukoretwo ukigio ni nda yaku ugakoragwo wina ironda cia nda na ironda cia nda ngwiraga maita maingi inyu ni nyumwirehagira ironda cia nda taro ni kuri mundu wi haha athire na kironda kia nda ni undu we mwenyewe niwe wirihireire
uhoro wa kuriaga irio maria cerere ni ihinda no wanyita thank you muno ndagitari no akorwo gitira maundu matiganite maria mangicungirira mundu higukorwo akirwara nda ungikorwo kenda kumenya muno makiria itiga gutuhurira namba ya thimu na ngura namba itu ya thimu ni kifugo mugwanja 14 ugakorwo ukiheo urigitani uria wagirire nikiro tucerere thibitari citu ukuria mwena wa Githurai tukoragwo Family Bank gorofa ya gatatu room number 8 wi mwena wa tauni ya Nairobi hau koja stage uguthi Embu Center gorofa ya keri room number 18 kuni ukorwo ukiheo urigitani uria wagirire na ningi gucokwo no furitikira guthie hihi ukorwo kirorwo mwiri waku ni amu warorwo ni ukorwo ukiheo dawa iria yagirire tabetikiri hanini turacokeria na gicitigia keri ya tafari ya urigitani wa dawa cia kimerera iri koragwo irugamirirwo ni Kim's Herbal and Nutritional Clinic na thibitari ikoragwo itogoretwo ni ndagitari Kimani wa Ndirango ni ndiracokereria